Eririta mwaria wega ruirwo no wego yo. Nĩ rwĩmbo rũrĩa Milka Wambura atungire thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ mĩhang'o ya kũririkana mũkeni Sister Irene Stephanie kana Nyatha. Thengia gũkorwo akuire makĩria ya mĩaka 80 mĩhĩtũku, Milka Wambura agatarĩria ũrĩa rũgendo rwa Thanangoro Rũngamini rwambĩrĩirie kũrĩ we moko-inĩ ma Nyatha ũrĩa wathiaga mũciĩ kwa mũciĩ akĩheanaga ndawa kũrĩ arwaru a mũrimũ warengaga andũ magũrũ. Agĩcũria kĩongo tondu gũtirĩ mũndũ ũtanyitĩte kĩara gĩake ona gĩakwa. Akĩũria baba atĩrĩ, baba ũrĩ mwega? Ndĩ mwega. Nĩ ndoka nderwo ciana ici citũ nĩ ndwaru nĩkĩo ndoka gũcithondeka. Ngĩmwĩra nĩ marwarire mũrimũ wĩtagwo mũcare ũramarenga magũrũ. Na rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩmeka, rĩu ngĩkiraga ũguo. Agĩtũrihũra ciara na bamba tũrihũra ciara icuothe, agĩtũrihũra cigatwĩkĩrwo ndawa ĩretagwo mũtũtũ ĩrĩ ruo tũkĩraga na mũtũtũ witũ. Thutha wa kũheana ndawa, mũkeni ti Nyatha ndatigagĩrĩra o hau, no atigagĩrĩra arwaru ake nĩ macokereria ũgima wao wa mwĩrĩ. Twakagwo maguta ma mbarĩki na mahũro ma ng'ombe nĩmo twahakagwo, igagĩtogota tũtiakomaga nĩ ruo ndũkona na ici nĩ ngũnje. Mũkeni Nyatha ũrĩa aingĩ ihinda rĩu metaga mwarĩ Iyene akaririkana na ũgĩa wa atĩ kagũrũ karaime gakĩrĩte karĩ mũhu, agĩũkĩra o rũcinĩ rĩrĩa maratete nyina na gũtuĩkania ng'ongo na ng'ongo na arĩa akarutithie uma andũ wake wĩra. Kĩndũ aniaga saa cigana na arĩci ona na kũu ndagũciona na kũu na no magũrũ arĩgagwo magũrũ wakĩrĩ ngari yokire cuca. Nyatha akagwetwo gũkorwo okĩte o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ amu na ataramu a mĩthaiga ihinda rĩu matiakuũkĩirwo nĩ mũrimũ ũcio, na ũguo gĩtigĩrĩra namba nene ya andũ hingo ĩyo gũkorwo matete mĩoyo yao. Mũndũ angĩarwarire atumagĩrwo ndarwa mĩtĩ ĩgatuo ĩkaigwo ũguo ndarwa ĩkarũha gatagatĩ ĩgatumanio na mũtĩ ũyũ na ũyũ ũngĩ. Rĩu akĩoyanĩrwo nĩ arũme agagĩtwarwo tũmũtũmũ. Reke baba agĩũke agĩtwĩre atĩrĩrĩ, tarekei ndĩmwĩre haiya wa mwarĩ ndarĩ ho arĩkũ nĩarakuire. Twamũririe atĩ rĩu andũ marĩthondekagwo no andũ matigũthira gũtakĩrĩ thibitarĩ we thibitarĩ no macari na tũmũtũmũ. Gĩkuũ kĩa Noka gĩtirĩ mũgirĩrĩria na mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ matangĩendire nginyagia gwĩciria. Mwaka-inĩ wa 1930 tha cia Nyatha igĩkinya mũthia, na ta ũrĩa Father Peter Gĩthĩnji ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya kũiyũkia mũkeni aratarĩria, akuire arĩ ciĩko-inĩ cia tha. Na nĩ erĩtwo atige gũthiĩ gũthondeka mũrwaru ũcio tondũ akinyĩte iria tũngĩta rĩu na kĩ medicine secondary stages nĩ gũthirathiraga ũyũ wĩtagwo mwarimũ Ngarĩ, na mathomaga nake mathomithagia nake cukuru twa Gathuki Mũndũ, na arĩ mũkararia mũno tondũ ndathiaga kanitha Ngarĩ. Na rĩrĩa sister aiguire Ngarĩ mũrutani marutana yake nĩ mũhote athire ũkuo na akĩmũkora on his last stages na akĩgeria kũmũteithĩrĩria. Nyitanĩra nani mũthenya wa rũciũ tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ Sister Irene Stephanie kana Nyatha na kĩgongona kĩrĩa rĩu gĩakĩtwo harĩa aikaraga, kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria andũ kuma ituri ciothe cia thĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.